Muthenya ungi wa kiumia muthenya muhoreru njitikie ni ukoretwo na kiumia kiega ni kiumia gikoretwo na maundu maingi muno mamwe mamo na muto ukorwo tukirunga thiini wa kirirembe kia umuthi gitagwo Francis Gachuri ngunyite ugeni muno na njitikie maundu maku ni mega na niwiharirie o wega na ruku rwaku hau mucii nigetha utunganie kirirembe giki gikinyite mwaki o uria gukiagirire na itegute marigure kinde mumenyithanie na aria turi nao muthenya wa umuthi njui andu ingi ni maroragia ekae githurano kirathiraga nakio kirirembe githire kirirembe gitirathira no girathi na mbere na gwakana to no mwaka tuthi na mbere na gucira maundu megi utongoria wa bururi na uria uteti wikarite na tugaga ladies first reke nyite ogeni Mobi Ngaru aranjirie ndigacoke kuga ati mubunge wa gatene wa East African Legislative Assembly no mubunge na nginya ndona ngari yake ina namba cia EAC. Karibu sana mheshimiwa. Thank you muno Francis. Na thank you muno nikuririkana kunjita kirirembe ringi kira kiratuma gutuike ati turi o abunge ni undu Kenya ndirathura abunge a EAC ya bunge ya kana koguo ria kwagia na undu ni ithuĩ twitagwo koguo ndio wira na njoke njoe mweke uyu njokerie ngatho athikiriria othe ya kirirembe na ngeithia andu a mucii na maito na my sister kwaja kuri uri na kuri Nyahururu unjiraga waga kunjira ati ni urathi kirirembe niki na Margaret ari kuri Gatanga na Wanjiko akiamba othe ndimere magena ihinda riega matuthikiririe na tuhujie thayo bururi-ini. Asante sana, karibu sana. Na rekenyite kada kuma kuri Ndagureti ya Muhuro KJ riu ndina gathina tondu ni kada tuwaine riu no mwaka riu menyere kumwita mheshimiwa mheshimiwa John Kiarie wa kuma Ndagureti ya Muhuro, karibu sana. Thank you very much kada ya banana Kiarie no uria na nowe KJ gwenda nyabe heane hongera na pongezi kuri mutongoria wa bururi ni undu wa hotani munene muno thiini wa githurano manyitanite na munini wake Deputy President William Ruto na njokerie kiama kia Jubilee ngatho na ndimahe pongezi ni undu wa hotani ucio njoke kuri muikari wa Ndagureti South haria yaruma kuma Gado nginya Waithaka nginya Reruta nginya Uthiruru mito na Mutoini ni mucokerie ngatho cia mwanya muno ni undu wa guthura mwamwite ati ni guthura murathura ati hatirari nganja ati ni muretikitie ati Kiarie niwe wa ihinda riri na ngamucokeria ngatho muno ngamuhoya turutithanie wira ni muingi muno ni twanjie kuruta na andu acio ono tumacokeria ngatho na nireke ndimacokeria ngatho ni makuheaga ngukari muno cia gukana cio kirirembe-ini ni ngatho muno andu Ndagureti South ngo icio niaru nicio nginyagia guku ndakinyio no muthi wakiri Ndego Wanjiru abaiko bana atia abaite kuru ona Kirinyaga tikuru diresiria na rucine tukaroka kwa pisha gavana witu turenda kumurora na rito riu ria gavana riu marito maria marari kumbere makithire ati utuika miji tondu riu no nginyagie na kindu gitagwa a distinguished title tume minji-ini tumurorage ta gavana ndoka na ngukuma kundu gwitagwa Pesi na kundu gwitagwa Kiamariga o kuria Nyahururu na ndoka nangu na nderojuke ngunengereri ni muthuri mwitagwa Sergeant Mwangi ni wakoragwo the head of anti-stock unit kou na ungitagwa Boniface Ng'ang'a ni wakoragwo head of post ingitagwa Pesi nguicuku kirirembe giakanite mwaki muno na ni makoragwa mari andu aria amwe arumiriri anyu ajira nene tukimteka mwaki gakanjokerie mundu agitwo mheshimiwa KJ congratulations. Thank you. No yongi wa Kiharu congratulations. No kayumenya kiratu gya Kiharu gikoragwa kinene na tiondu wa maitho maria marari ku ni maitho maria marari ku ma matiba tiondu kiratu kiraturora gya Kiharu so that is the yardstick. Ndego Wanjiru ndona ni arugangirwa ino ni gito ni akirona kira kire undu kimumenyithania na Ndindi wa Nyoro niwe mubunge wa constituency ya Kiharu ona kenda amenyete kumwita kada ya Kiharu no mwaka nyambirie guthoma kumwita mheshimiwa ni jweni gukona gathina kidogo no ni ngumenyera. Karibu sana. Thank you muno Francis na ndakurehera gukuma handu getagwo Kairici ni konyuma muthenya wa umuthi mbere ya thiete Kahuro kundu nyuma mass na kumana gibatithanio na kuiganirwo moko gwa ciana na ndero ni bishop wa kuria gwitu wetagwo Timothy Gichere ngugeithia muno na ngeithie nginya eroreri Inoro TV na nigucoka njiria ndo Kiharu ni thengio muno ni ndu wa kuhe gitio
de mundu munini ke miaka ona itakinyite miaka 32 mukona ni jagireire gukorwo ngimutungata ndeta mubunge wanyu na ngamucokeria muno ngatho cia mwanya ni tondu ria twarirũka tukihoera mugathe president kura kuria Kiharu ni muratuiguire na muramuthura na kura nyingi muno gicunje kia 99 turuma 1% kana gicunje kia 99.11% hari kura iria ciothe twaitirie kuria Kiharu ria cia gite gia president mukinengera munene wa kiama gitu kia Jubilee na niwe mugathe president Uhuru wa Kenyatta ndio tanathie muno ri kure cio yari horo acio nyingi ri kwina ciro handetwo igoti-ini wa gukararania na maumirira magithurano kugia president na hau niho ngwenda twambirie kiriribe kio muthi na ngwenda twanjiririe na mĩario ya mutongoria wa NASA Raila Odinga ari kuria mwena wa Siaya County hĩndĩ ya mathiko ma mundu gwetwo Chris Musando uria wari officer wa maundu megie ICT wa IEBC. We have gone to the courts so that the truth can come out. How the court ruled shall we out. But we will not move on. Haya, KJ. Kesi ni hade. No tutiokenda kuingira muno cigie kesi ino ritu kana de no ritu ihana te kana de hana te. No gwiciria ikinya ria mutongoria wa NASA na timu yake guthi igoti-ini ria Supreme Court kuregana na maumirira ma githurano gikiri. Ona akorwo maugite matiguthi igoti-ini keriri. Ndukona tare ikinya riega tondu hii ni ikinya ria thayo na iyo niyo njira ria gatiba itu ya bururi kiugite ifuatwo. Francis ni gwenda nyabe njuge ati ithuĩ nĩ tũrakũngũĩire ũhoro ũcio wa andũ a NASA gũthiĩ igoti-inĩ tondũ tũronire moya ikinya rĩega kĩwatho na nĩguo kwagĩrĩire. No ndĩkĩtie kuga ũguo njuge atĩ maũndũ ma NASA niĩ ndimoĩ wega na nĩ njũĩ worship haha nĩ egũtũhe ndeto ĩyo na nĩ egũtũhe ndereti ĩno tondũ niĩ ngĩarĩrĩria ũhoro ũyũ ndĩraria ta mũndũ ũrerorera kuma na nja. Njuge ũũ atĩ gũthiĩ kwa NASA igoti-inĩ niĩ ndĩronire tarĩ ũrĩa ũiguaga athomi makiuga afterthought ta hararĩ na rĩciria rĩa gwĩka ũndũ ũngĩ tondũ nĩ matwĩrĩte he ũndũ mekwanĩrĩra Kĩbĩra mũthenya wa Jumapili. Kĩbĩra matianĩrĩire ũndũ magĩtĩrithĩria makiuga rũciũ rũgũkĩa nĩ tũkũmwĩra ũrĩa tũgwĩka. Jumatatũ makĩroka magĩtĩrithia rĩngĩ magĩtĩrithia Jumatatũ makiuga Tuesday tũkamwĩra ũrĩa tũgwĩka. Ũguo nĩ ndĩronaga ta hararĩ na kaũndũ garathuthurĩtio gagwĩkwo itangĩmenya nĩ karĩkũ tiga niĩ ndĩgĩkire ũrĩa athomi metaga gwĩta speculation atĩ he ũndũ ũngĩ matanyĩte gwĩka no ti gũthiĩ igoti-inĩ. No ngoiga ũrĩa ũramatarire aramera mathiĩ igoti-inĩ arekire wega mũno tondũ rĩu nĩ ũrona ona ngahĩha iria iragĩte itũra rĩa Nairobi tondũ nĩ kuo gũracaceire ngahĩha icio nĩ irahũahũire. Rĩu karĩa tũrakĩmaka hanini na nĩ njũĩ ha worship nĩ egũgĩtwĩra ũrĩa maramaanisha nĩ ũguo wa kuga atĩ itua rĩa igoti-inĩ nĩ shauri yetu kana shauri ya arĩa magatua igoti-inĩ. Hau no twende kũmenya na nĩ njũĩ wakiri nĩ egũtwĩra tondũ nĩ akĩũĩ kĩwatho atĩ igoti rĩrĩ rĩtagwo Supreme Court nĩrĩo igoti rĩrĩa inene biũ thĩinĩ wa bũrũri na itua rĩa igoti rĩrĩ no nginya tũrĩtĩe twĩ ta bũrũri na rĩtiĩtainwo na kĩama kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ. Mheshimiwa Mubi, itua rĩa NASA rĩa gũthiĩ igoti-inĩ nĩ ndĩrona andũ aingĩ nĩ mararĩkenerera mũno. No ũcio nĩguo warĩ mwĩto wa arĩa mokĩte kwĩrorera gĩthurano gĩkĩ kuma mabũrũri ma nanja ndĩraigua nginya mabarozi ma mabũrũri mangĩ makiuga rĩu nĩrĩo ikinya rĩrĩa rĩragĩrĩire kũrũmĩrĩrwo. Na ngũgĩciria ona ũguo KJ araiga atĩ nĩ afterthought nĩgwĩciria mũreciririe kerĩ hihi no korwo marĩ na mũbango ũngĩ. Njuge kana ndĩciria na meciria makwa hihi no ngana ikinya rĩrĩa rĩagana makĩria rĩgiĩ watho wa bũrũri. Thank you Francis. Mbere ya njarie mĩario ĩyo gĩcokia kĩũria gĩaku ũreke rĩu officially congratulate KJ. Thank you Mike. Na mheshimiwa mwerũ wa Kiharu. Thank you ma'am. Vijana. Thank you very much. Nĩ ũthomithĩtie protocol na ngathomithĩrio kũrĩa kũngĩ ndingĩaririe ũhoro wao tondũ nduma introducete. Ndingĩkire ũguo tondũ kwagĩrĩire nĩ atĩ ũtama introducete ndimoĩ. Rĩu tondũ nĩ ũkĩmagwetire mweke ũkũmera congratulations nĩ mbeũ njĩthĩ na njoke njĩre KJ
tondu we ni ndakwambire kuria kiondo na direge gikwamba rita ria mbere gikurugamirira ngiguthomithia nginya strategy na riu ni uraingirire sisa anayo kile kiao kiama hilo sisa anayo kile yake maito ni takaisari anayo kile yake well done asante sana waku kiharo wira ndio gwetereire na njoi ni muingi njoi uria kuhana koguo wira ti muhuthu na ndirakuira na ndiramenya ni ukuruta wira mwega riu hari Francis igwire atiriri uhoro wa guthii igoti-ini ni mwega tondu uguo niguo gatiba ya Kenya itariirio wa mundu athie igoti-ini akorwo ndekuiganira iyo ni njira njega ni ndigwe ukirwo ati ni afterthought no ngoiga atiriri andu aitu ri aria mekaga strategy na KJ ri ni marigagwo ni ku ne kurora andu aria angi uria maramatwara tondu riria gwatuikire tutiguthii igoti-ini mwena wa KJ wi maundu maingi warekereirie KRS na gwenda gukinyia hau riu thiko icio ri cia kuga tutirathii igoti-ini ri ni ituteithitie muno kungania evidence na wakiri ari haha ni uicira uri igoti-ini ndwaragiririo na kana ni kuingira details kana ni atia gwiciria uria tungika riu ni hakwa ni gutigana tuge uri moko-ini mega na kiuria kiu ati ona uria gugatuo tutire na bata naguo ndikwenda kwaririria tondu ndirari mucemanio-ini ucio na gitakania na KJ uhoro ucio wa guthii igoti-ini ni utumite bururi uhane ta wahorera na riria bururi ukuhana ta wahorera ri tugerie kwaga guikia miario ingihana ta etagwo atia miario miuru niguo kugie na thayo ucio no thie na mbere nginya igoti riatua na uthio wa bururi uhonete koguo nie wanjuria uhoro wa cira ndikwaria no kiuria ngugucokeria na ngatho ngwire kiu ndigucokia nawe respect uguo na ndenda hihi nguririkania ati tiguoya no mundu agikorwo ni athiite agithomithagio ungikorwo ndurumagirira kiria urathoma hatiari bata wa guthie thukuru ndirathiite bunge very diplomatic iraga yonagia andu ni tuhitukite riu haguikaniria ciugo koguo ni ndiregaga gwika uria uria itagirirwo ni gwika didi kiuria kiria ndona andu aingi muno makiuria ri ni kiuria kigie mitaratara ya cira toyo wa Supreme Court na hau nigukorwo ngihe wakiri tondu ni akiwe maundu ma muno no ono kirora ahoria biacara marauga at least maraigwa ni marakena tondu cira igoti-ini ri tondu yo ni gatiba ya bururi ri njira yo ni yagirwo ni kurumirirwo tondu njira ya guikia mahiga na mass action tiyo njira ira yagirire reke njuge tukiuga uhoro wa guthii igoti-ini ni wega ni twagirwo ni kurora turauga ni wega tukiringithania na ki na ngwiciria aria marauga ni wega guthii igoti-ini marauga uguo makiringithania na njira ya guthii barabara no ni ngwenda Francis tucoke o haria mweri 8 wa kanana Akenya ni mathire mathanduku-ini ma kura na magikia kura ciao na magithie guikia kura ithio twarugamaga nginya aria marugamaga ite nene mundu wothe muteti ni yoi uthiaga siasa-ini ukarugama no itua tiriaku kana ni gutongoria andu itua ni ria andu acio maraikia kura na itua ria guikia kura tikuga kura ciaku ni nyingi ni haria ciaingiha gukira cia ciangi nirio tongoragia riu ngiuga uguo nie kwa mawoni makwa ndirona uhoro wa guthii igoti-ini uri uhoro wa kihoto tondu nie ndiraringithania na uhoro wa guthii bara tondu na bara iyo no maugite ni magugithie ni ngiringithania na mundu mucinde
uria agirirwo ni gwika thutha wa gucindwo na mundu athie siasa-ini toguo Raila Odinga maragethire na Kalonzo ire ticket yao ya ODM tondu haria ballot-ini yake ya ODM mathire ho moyo no macagurwo kana mage gucagurwo kwa bahati njega makiaga gucagurwo akenya maramera twaguria manifesto ya Jubilee na twaguria manifesto yanyu ya andu a NASA ni turore no ya Jubilee ena uma na ina maundu maria turenda gwikirwo ni andu a Kenya runa njira nguhi gucokia kiuria giaku nie ndirona njira ya kihoto mundu acindwo kuringana na guthie na mbere na kugaciria wathani wa bururi kindu gitagwo kia democracy kana andu gwithuriria yao uguo Raila areka ni gutindia bururi wa Kenya handu hamwe tutindite githurano-ini uhoro wa campaign andu magaikia kura makaria na mugambo munene muno mugambo ucio kageria gutindikiririo matu-ini maku nawe ukagwa ndungĩiguo ona kigoro na kimwe uguo niguo Raila areka ndona mheshimiwa Mubi araina inoguo na kono Dekio Francis nie ureigenda kuga ni atiriri wa mbere Raila augire ni aguthi goti-ini no he kaundu gatararĩrĩrio kangi acokirie akiuga ati toguthi goti-ini marekaga maundu meri hamwe kwa hamwe jaji magicirana guku ori ni toigwa kiuga ndagetikira matua ma jaji no ndagugite uguo auga ni shauri yao uri magatua ni ogi mweno uyu ngiaraugire ni akwira andu akiona ndio niki hihi agicereirwo ni kumera maumire bara ni turenda kumwira ahurie biacara Nairobi na matauni maria mangi ni andu maikirie kura na makiona matokeo na guthie kumathukiria biacara ciao ti njira ya kihoto aone ndona waigeri yote tino ndona Mubi arenda gucokia kiuria kiu no itana muhe kanya ga gucokia ri wakiri yes he kiuria ndona andu maroria muno na nĩ ngũigua kũrĩa nyuma kanitha kũrĩa gwitũ mũgumo andũ makĩũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũronire maratathi NASA maroiga nĩ page 25,000 ihoba nene muno cia maratathi irarehirwo na karori harĩa Supreme Court wĩingĩ wa maratathi nĩguo wĩingĩ wa ũira wa cira-inĩ nĩ wega muno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu na njoke atĩ ndaigua ũrĩa athuri na nyina witũ ũrĩa macira njuge ati ti wingi wa maratathi ucindaga cira kindu kiria gicindaga cira ni watho uria wandikite thiini wa mabuku maitu ma watho na facts kana nicio ivoto ni kio gicindaga watho gicindaga cira thiini wa watho witu wa the law of evidence cap 8 ugite atiriri he who alleges must prove ati uria urauga kwina kaundu gekikite no nginya atia arute wira wakonania ati ugu kaundu kau karetika ni gekikite koguo in this contest mundu uria wina the burden of proof kana wina wigiririki wa kuonania ati ti theru kithurano gitari kiega ti IBC ti mugathe Uhuru president wa Kenyatta ona ti andu aria mungi maikagia kura nao ni mundu uria uga kithurano gitari kiega na nio andu a NASA na njoke njuge atiriri tukirora cira wa petition ya NASA mabana ta petitioners na tukirora respondents kana arĩa mathitangĩtwo niwe President Uhuru Kenyatta, Jubilee Party na IBC bena maũndũ motũ agĩrĩirwo nĩgũkorwo tũkĩmenya wega mũno ati Raila Odinga kana NASA ndatwarĩte cira wa Raila Odinga we ara represent andũ milioni 3.7 arĩa mamaikirie kura na ũrĩa ara defend cira wa Jubilee na President Kenyatta ndara defend President Kenyatta as a person ara defend andu aria othe maumirire mweri 8 magikiria President Kenyatta kura na ni milioni 8 turuma igiri ngwiciria ngiririkana wega koguo riu ri tutikarore ciro ita contest ati ni NASA versus Jubilee ringi ura turakorete twina kivukani kira kirari ku thini wa bururi nigetha temperature cira irari kana rugari rorari ku uthire ndaigua mheshimiwa KJ na ningwithomithia gwita mheshimiwa KJ na ndathomithia protocol ni mundu gwitwa mami ati uyu ti bururi ukirite twithiini wa nyamurite kwa incubation period ati ni mai mekite ati mariro tuni mererete oro uguo twetere kuona uria gukuthi koguo the country has been set up in an anxiety mood anxiety ni kuga ati bururi ni wekirwa thiini wa gai digo sira ni gai ana jita kina gikuyo kiria kiega neta kiguoya kana maendo tukiura gukathi neta ruothi kuthimo thibitari ndo amenya kwirwa kurio rwarite ugwetera ki nginya result iri kiuma koguo twina thiini wa anxiety tweterere tutiramenya no gucinda na no gacinda no njugi atiriri kaundu karia ndironi geke kaweka kacira uyu muthenya wa mweri wa Jumaa ria cira watwaragwo igoti-ini
ni ndabitukire bare Supreme Court thiete ko thini wa Court of Appeal ngikora andu magana maingi na ngiri nyingi muno outside the Supreme Court meterere petition iretwe nika undu kana ndathomire ndagire atiriri yes our democracy is growing our institutions are growing ati andu acu maumire thini wa streets makega kuthi kuikia mathiga makega kuthi go shoplift nyumba nduka ciene makega kuthi kuya andu thimu ciene makirire thini wa institution ya justice meterere kiboto na nikio mumbi gwenda gukuria kiuria giki ungirona haria tumite ta bururi-ri ni njigua kaingĩ ũkĩndirikania ũhoro wa institutions worker institutions do not tuge nĩ tũkinyĩte handũ nĩ tũrathiĩ tũgĩkũraga gĩbũrũri atĩ ona andũ mangĩaga kwĩiguithania thĩinĩ wa irebe nĩ megũthiĩ gũcaria mũndũ ũkũmatuithania thĩinĩ wa igoti. Ũguo nĩ ũhoro wa ma na njoke njuge atĩrĩrĩ gũthiĩ igoti-inĩ rĩ nĩ kwega na nĩ ngugĩte ũguo rĩngĩ ũrĩa igoti rĩrĩtua rĩ nĩguo tũkũrũmĩrĩra tũrĩ bũrũri na no encourage andũ othe moimĩre ma respect ciro ũcio ũrĩa ũgũtuo no rĩrĩ tũtikariganĩrwo atĩ rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ kũgĩa na judgment ya electoral petition ya presidential vote tondũ nĩ twaikĩtie kura 2013 niĩ kũrĩa ndĩ kũrĩa Arusha mĩaka ĩyo ĩrathirire 5 gũtirĩ handũ thĩinĩ wa Africa ikaigire judgment ĩyo ĩgĩcriticizewo ti andũ a Kenya ti andũ a Kenya nĩ acriticizagwo na njĩra ũkũigua ta gũtathithio ũrĩa kwagĩrĩire niĩ ngĩona ta mũndũ rĩ nĩ ihinda rĩega mũno institution icio nacio irakũra rĩ igĩe na ihinda rĩa kwĩredeem tondũ nĩ wega gũthiĩ ũguo o ũrĩa tũrahũpĩte ndĩ ũmwe wao atĩ icio ngũ iratoga ũrĩa andũ aingĩ marahũpĩte ti niĩ nyiki atĩ IEBC nĩ ũndũ wa kũhe andũ hope na maũndũ mangĩ mareragwo nĩ mekĩtwo mega nĩ megũthiĩ nĩ mekumĩra ũndũ ũcio umĩre ũrĩ mwega niĩ ndirauga matinaruta wĩra wao na ndinoiga ũrarĩ mũru kana ũrarĩ mwega no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ we are still growing no tũrakũra na mũndũ ũrĩa mũru rĩ harĩ niĩ nĩ ũrĩa ũgũaga agetia mĩrĩngĩti ahumbĩrwo hau tondũ ũhoro wake nĩ wathira no mũndũ wothe agwa o etana oyo na guoko ahote kũrũgama na korwo nĩ aunĩkĩte kũgũrũ kuohwo plaster ahote gũkinyũkia na ũgwĩtia ya gũthiĩ nayo ĩyo nĩyo growth no nginya tũgwete kaũndũ tondũ ti kamũtugo ka worship gũka na macembe gũkũ na gũtogereria ti mũtugo wake ndinamenyagĩra hau mũthĩ agagũka na rũkũ rũrĩa ũkaga na rũkũ rũtĩrwo njiaru wega gwete ũũ maũndũ na tũtirenda kũingĩra maũndũ-inĩ ma cira ũcio wĩ igoti-inĩ no gwete ũũ nĩtwerwo atĩ kahinda gaka tũrĩ kahinda nginya tũraguoyohithia bũrũri ũkaigua kwĩna kĩũndũ gĩkuo andũ matirĩ maraikara wega wakirio igatũhana maĩ meirũtũ-inĩ nĩ ũrĩa magagaga njuge atĩ hena kaũndũ tũtanorota kĩara kũrĩ institution cia bũrũri ũyũ tondũ no ithuĩ twaciakire na no ngwĩre ona mheshimiwa Mũmbingarũ atũire Bomas ona gĩtĩ gĩake namba nĩ ndĩkĩũĩ kĩrĩa ikaragĩra magĩaka watho ũyũ nĩguo mathondeke institution ici tũtanaciorota na kĩara ũguo tuge onacio marathiĩ igoti-inĩ tondũ nĩ meĩta atongoria mena opportunity na kahinda ga gũtongoria bũrũri na gũtongoria bũrũri kahinda-inĩ ta gaka nĩ kuga atĩ cira wĩ igoti-inĩ na nĩ ũgũtuo na watuo either nĩ tũkũhotana kana tũhotwo no ti kuga shauri yao ũrĩa magatua tondũ watwara cira igoti-inĩ o ta ũrĩa mwecimiwa ekugĩte ũgĩthiĩ irebe-inĩ nĩ ũkũhotana kana ũhotwo no menyo process na nĩguo ngwendaga gũka ngwendaga kuga atĩ cira ũyũ tũroiga andũ aya manjie gũthomithia afuasi yao atĩ no mahotwo tondũ wakiri haha nĩ egũkwĩra threshold ĩrĩa ĩho ya gũprove cira wa president atĩ ndanathurwo wega
threshold yo iguru muno makeria na niĩ ngamemenya wega muno tondũ mwecimiwa nĩ ũririkanaga twarĩ igoti-inĩ nawe mwaka wa 2007 twĩkĩrĩte petition ya challenge mũndũ kũhotana kĩa mbunge ti kĩa rais na threshold ĩrĩa twekĩrĩirwo atĩ ona cira nĩ ũgũtuo ũkerwo nĩ harĩ ihĩtia fulani na ihĩtia fulani na ihĩtia fulani no rĩa turanĩrwo rĩkerwo atĩ mahĩtia maya matinaigana kũgarũra atĩ ũhotani na nĩkĩo ngwenda gũkũria wakiri atĩrĩrĩ pressure. Yes. Ungirora 2013 mwaka wa 2013 majaji ma Supreme Court nĩ merirwo matiarutire wĩra mwega. Na itua rĩao no meragwo no na itua rĩao rĩkĩhũrwo mũno especially nĩ mwena wa code hĩndĩ ĩyo. Na cira ũrĩa ũkĩhandĩtwo rĩngĩ. Jaji aya matongoretio nĩ jaji mũnene David Maragari. Hihi nĩ mathinĩkanĩtio marĩ na pressure. Mena pressure nyingĩ mũno na njuge barĩa twarĩ 2013 tibo tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. In 2013 igoti ritũ rĩa Supreme Court rĩarĩ ona mĩaka 4 kuma twarĩthondeka. Ũmũthĩ igoti ritũ rĩa Supreme Court rĩrĩ mĩaka 8 kuma twarĩthondeka from 2010 mĩaka mũgwanja. Ũrĩa kana ga mĩaka mũgwanja ka mĩaka 4 kangĩteng'era tigo kana ka mĩaka mũgwanja kangĩteng'era kangĩroga kũndũke karĩaga gĩtheri kana ka mĩaka mũgwanja nĩ kararĩa nginya kĩ gĩtheri. Ndĩreciria atĩrĩrĩ our Supreme Court has come of age. Na nĩ wega twĩre andũ aitũ magĩe na faith kana magĩe na mwĩboko na institution citũ tondũ gũtĩ kũndũ kũngĩ tũkathiĩ gũtuĩrwo cira ũyũ tũtĩthiĩ Uganda tũtĩthiĩ America kũrĩa magoti mao mega mũno tũtĩthiĩ House of Lords UK kũrĩa magoti mega mũno o ũcio tũrona ta tarĩ mwega nĩ wega tũtuĩra cira witũ. Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ atĩ ka mwene nĩko kambaga ĩra ona karĩ ndongo atĩ ona kau gaku karĩ ndongo no kwage gwĩka atĩa. Koguo igoti rĩrĩ ritũ rĩa Supreme Court no rĩrĩ gũtua cira ũyũ njuge atĩrĩrĩ nĩ ũru mũno mwena wa NASA nderekwa rĩngĩ mũndũ very neutral nĩ njuga ndĩ wa kĩama kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ wa kĩama gĩa kĩrĩrĩmbĩ ndĩ wa kĩama gĩa kĩrĩrĩmbĩ no mũndũ tũkiuma tũrandĩkĩria gĩa kĩrĩrĩmbĩ gĩtuĩke kĩama njuge atĩrĩrĩ it is wrong NASA kwĩra igoti atĩ nĩ kavinda kanyu ga kwĩredeem gatĩa kũu nĩ kũ-intimidate igoti nĩ kũ-harass igoti na niko kwekera igoti unnecessary pressure tondũ mũrenda kuga atĩrĩrĩ atĩ igoti rĩa Supreme Court nĩ igoti rĩbakĩtwo rangi nĩ igoti rĩna ndutu gitũ kĩrĩnyaga tũciĩtaga ngage atĩ rĩu no nginya wĩrute ngage nĩgetha ũtuĩke kĩrĩtu karĩa kanyoroku biũ mwĩrĩ tunga etagwa minji rĩu njuge atĩrĩrĩ when Raila comes on the national TV auge atĩ shauri yenu aratwĩra shauri yenu nĩkĩ tondũ ndagetĩkĩra na itua rĩu kana nĩagetĩkĩra na itua rĩu reke tũbe andũ aitũ mwĩboko na hope. Ũngĩrora thĩinĩ wa developed democracies na democracy iria ina institutions iria njega biũ tũngiuga atĩ nĩcio tũngĩenda gwĩka benchmarking nacio. Supreme Court nĩ igoti rĩkoragwo rĩthondeketwe na andũ arĩa makindĩrĩtie andũ arĩa mathuthurĩtwe andũ arĩa mathomete na arĩa mataũkĩre thĩinĩ wa context ya kacha ya Ũgĩkũyũ no metire athuri a kĩama Turanguru mũthurire mũtuĩre matathi akathuthuria pia kone kwa ende na karoro na kamwe ũrĩa Musa erirwe athi arete a lamp without blemish arete atemburi ya mwĩrĩ ũyũ igotire rĩrĩa Supreme Court twagĩrwo nĩ gũkorwo tukĩrora tamburi ya mwĩrĩ ũmwe ngera kũrikia kaũndũ kamwe ngĩrĩkia piũ Francis njuge atĩrĩrĩ o KJ oiga threshold tutirario boro ni kura cigana cia thukite tutirario boro ati waku ni kura cigana cia spoiled tutirario boro wa threshold ireigite ni magoti bara mangi the substantive aspect atiriri onakora kwari na irregularities ni ciare nene muno ati ni singia altire kana ni singia gutire gutilt the votes that is the threshold no menyete andu arĩa maikagia kura ni andu arĩa matarire ni andu arĩa mathondekaga macini ici na arĩa matumaga nyamu ici no andu and man is bound to err. Didi kyo regerere da ukuria otogo murera adu anasa matigekirire igoti pressure. Ona inyo adu Jubilee togo mugugika mutigakirire igoti rire pressure kugati na riyo yetigekira koguoyo hiyo ni meali ya mutongoria wa NASA. Koguo pressure kire mena eri tondu na nyino driver mukimera ati matigetikire kwikira guoya. Mwena witũ gũtirĩ pressure ona mwera makuo no nĩ ndamba kũmaka mũno nĩ mheshimiwa Mobingaru. Ndagwa gũtoro ndirehoka ararĩrĩria mwena ũcio wa NASA no ngorwo hitĩtie no yugo kimuhe kanya twire nĩ makana ndũbĩtĩtie ndihĩtĩtie ndari akorwo na marangi merĩ wakiri ndangĩrĩria ndaigua
tatanaria miario ya eho fio akiuga ati mathi igoti ni matua ma igoti ni magetekira ngenda kuria muheshimi wa Mubingaru haha kiaririria nasa iria tu ikana kwina nasenge tondu ona so ino matuire maugaga matua ma waji kuria magatu mweri wa kanana ni magetekira o ha tu ikarite ha no atwikirira kaundu ha TV-ini munene wao o ucio tukuonaga kuite bahasha magitwara kuria mabuku manene akihotomia magoti maitu na akaria miario ya kwagithia magoti maitu especially Supreme Court gitio nani wese no gwiciria o maohoro ni ati mutongoria wa Nasarauga igoti ritwe uria rikuona gasore no gwire horo wa magasore igoti ria twina guo na niwe gatwari horo wa matwikirire mbi tondu ha tutihithagirira maundu ciro ria twina guo ti cira ogita warigo kana litigation ciro ria twina guo ni cira wa gisiasa na ni uhoro ni competition ya gisiasa tutwarite hau na kuringana na miarira tukoretwo tukiona Raila akiaria na njamba ciake o kumo gatene kumo hindi ya kuga IBC rutwo ni kaundu turona mabangite tene maguka magithitio wa mbere ya IBC yeka githurano kiega piu na Kenya marakena athungu othe marauga ni kiega marona ha tutingitikira riu haro yao maramiroria kundu kungi kuria magoti-ini ni uringienda kuga ni atiriri ni wega mutongoria uria riria waji kwaria tugathikiriria na tugafuata uria uga na njire Raila na ni ndirari ugo ndi mwana wa Jubilee ni tuwe mubango wake kuma tene we ataraniria kura ciake ciothe na KJ no akwire ataraniria stronghold ataraniria iria heirwo akona handa ngitobora mubango wa Raila na ndio miario ndana medikiriria hana twana miaria kaingi kiria renda ni Jubilee ndio akunina ngui no ekuo mamwira muthio katwari ijuri sirato mheshimiwa noreke mobia cokie kiuria kiu na mheshimiwa tajuri mheshimiwa atiriri ratiba gaka gaitu keruga 2010 ni akathomete no kwa thomete ni akuthoma ni haugete ndia thamenye horo wa mugete ndugu hatire ni athomete kana kwa thomete ni akumwira nginya atiko Francis udoria ujikagira kieha wona nderoreire rika riri uguo ri nijiguaga kieha muno tondu riria hingwere ngoretwo siasa-ini ona riria KJ yarwe na bitu turageragia kurera andu eru arika inini mate kuhana uria turaigua turathie tukionaga na hingwe ngihana njirigite kwaria ngiuga atiriri I hope andu a Central ri na andu aria maragia ruriri rwitu ri ni magumura andu makuhota guteithia ona mutongoria wa bururi ati andu aria meguthurwo ri no matumwo mwena uria ungi makauhane niguo mahote kuhana na bururi ugie thayu ndathikiriria ri ni nguona no matire marehita kwoguo na matithiete induction no ko mathi induction ni megucenjia turi iyo na mamicenjia ri matuike andu a gutumwo ni mutongoria wa bururi o uri rikorwo ho kana ne president uri ho kana honorable Raila ni ekohota atuike mutongoria wa bururi agia na andu miena yeri kuma mwena uria ri na kuma gwitu kuria KJ maragia gikuyu mangihota kurehe bururi to a threshold etare aragio na toni yo ya andu matehitite right now riu ngakiuga atiriri mheshimiwa ajuria atiriri de wana mwena uriku tondu we aiguite munene wa kiama gitu akiuga guguthio na nona na sagatagate riu ri ngamwira atiriri mwena KJ ni oi mwena uria ndi na ngwiri atiriri mheshimiwa andu aya ngiwonaga matari inegene ringi muno ri ona kuu kwa Jubilee ri mari a lot of influence tondu angikorwo we ni uretikitie ringi na ringi gutire igoti-ini rirathio ri ndugwiciria kuu gatagati-ini kandu kuri andu maraugire ni wega guthie igoti-ini koguo tutire kuo ate tucuhirire
no nĩ ũndũ hihi tũtigũthũkaga nĩ tondũ tũtikĩrĩ na wario wa kũrũgama na kuga maũndũ ũkona ta gũtarĩ wĩra ũrutagwo kĩama gitũ ona kĩanyu nĩ gĩkũnindi andũ marastabilize kũu thĩinĩ nĩ ho hau ndĩrenda kũingĩrĩra reke ndĩkie marastabilize kũu thĩinĩ na mũtino ũrĩa mũno mũnene mũno bũrũri-inĩ ũyũ rĩ kuma rĩrĩa President Uhuru aingĩrire na mũnene wakwa agĩtuĩka mũnene wa opposition kuma day one bũrũri ũyũ politics ikoretwo irĩ cia andũ aya erĩ andũ arĩa marĩ mwena wa Jubilee mũndũ atahutĩtie Honorable Raila Odinga ndarĩ politics areka I'm telling you no cio nĩ ũndũ wa kĩeha mũno bũrũri-inĩ na nĩ ũndũ nĩ tũroiga atĩ bũrũri ũrĩ handũ ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ ũguo rĩ nĩ tũteithie atongoria othe mĩena yerĩ na kũhana ta tũkũbalance na hingo twarĩ na haha kĩrĩrĩmbĩ-inĩ rĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ korwo nĩ niĩ werĩ tondũ niĩ nĩ niĩ ndĩna gĩa gũte rĩ niĩ nĩ niĩ ndĩna kĩndũ kĩrĩa kĩ ingĩte ingĩgeria kwĩnyihia nĩguo ndigate ũguo mheshimiwa Mubiarega ko ena kĩndũ gĩa gũterĩ na niĩ kĩndũ ingĩte tondũ ndaigua Karo akĩnjĩra ingĩrega kũingĩra thĩinĩ wa break kidogo rĩ no kũhoria ngĩhoria kĩrĩndĩ tondũ ndikwenda kĩhore rĩ reke twambe tũingĩre thĩinĩ wa break